tero cio kire uramenya we guku ni undu wa riu kwi mundu ukire guku ndari aramenya tura celebrate muini witu witagwo Muigai wa Njoro miaka 20 na cigana ndĩrenda ndakinya 20 mwoe guoko igũrũ nĩgetha TV yo nĩguo nĩgetha rwa meme ciĩrĩ mamenye nĩkĩ tũreka nĩ mwanyita miaka 20 na kĩ na ithano ũkĩona mũndũ ũtaroya ndekwendete igongona rĩrĩ gacĩrĩ ũũ ta mũrore wega na rũcio mũriganĩtie ndekwa ana mũndũ igana one matini wa Jan haya miaka 20 na miaka 20 andũ arĩa me mũciĩ andũ arĩa maratũrora Kameme TV bũrũri wothe mũgima gũkũ gwĩtagwo Thika Stadium na Muigai wa Njoroge nĩ wa Kiambu County na nĩkĩo tũrũrũnganĩte haha kĩharo gĩkĩ na nĩ twetereire atongoria anene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mahũrĩirwo wega tondũ maratuona harĩa marĩ Ugai marathimwo Ugai atongoria aitũ marathimwo aini aitũ mathaga maitũ aini aitũ tũmetereire aingĩ mũno Ugai aini marathimwo haya rĩu nawe we gũkũ wewe cambĩki ya Muigai nĩguo wĩrathimithie uga ndathimwo na rĩu kwĩ mũndũ taiga arathimwo uga ndathimwo na tondũ na mami wa Muigai akinyire gũkũ tene kwenda kĩrathimo kĩrĩa arathimire Muigai kamũira Muigai okĩte amũrathime ona ithuĩ arĩa me Kameme arĩa me gũkũ atũhingũrĩre haha na gũtwĩtanĩra igũrũ kana ti wega ũguo nĩ wega ũguo nĩ mũhũre rũhĩ rwega maitũ toyo ithuĩ nĩ twende gũciarwo ũhana Muigai nĩ twende gũtuĩka Muigai